Thutha wa kũriũnga kaunti-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ ithathatũ kiumia kĩhĩtũku, rĩu ndurumeni ya President William Ruto ĩmwerekeirie irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri kũrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhungura kwa ihinda rĩa thikũ inya. Thabarĩ yake ĩkĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Mandera, kilomita nini tu kuma itũũra-inĩ rĩa Wargadud, kũrĩa macibũ atano maranyitirwo mĩgwate mũthenya wa Jumatatũ nĩ andũ marekwĩrwo nĩ amemba a gĩkundi kĩa itoi cia Al-Shabab. Mimi nataka niwaambie hivi. Akĩaria arĩ igũrũ wa ngari yake rungu rwa ũgitĩri mũnene kĩharo-inĩ kĩa Moi, President oigĩte honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩ irahĩtana na itoi icio na muoroto wa kũhonokia macibũ acio na kũmacokia bũrũri-inĩ thutha wa kũrorio na ya bũrũri wa Cumarĩ. Ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na inspector, Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe. President ũrĩa augĩte itharĩkĩra rĩrĩ rĩrarĩ na itanya rĩa kũrũgamia thabarĩ yake anĩrĩire nĩ hĩndĩ bũrũri ũgwakĩrĩria haro ya kũng'ethanĩra hamwe na kũhukia itoi cia gĩkundi gĩkĩ iria ikoretwo ikĩagagia bũrũri kwa ihinda rĩu. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them and we will eliminate them. Na rĩrĩ macibũ acio maranyitirwo mĩgwate magĩthiĩ gũthũrima aikari arĩa marenda kũheo ibandĩ taũni-inĩ ya Elwak ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo. President augĩte rĩu aikari a irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri marĩheagwo ibandĩ gũtarĩ gũthũrimwo. Kesho mimi niko na ceremony kubwa ya kuondoa once and for all ile maneno ya vetting ambayo ilikuwa inagandamiza watu wa Northern Kenya, wanafanywa kama sio Wakenya wengine wakati wanatafuta kitambulisho ama mambo ya kuhakikisha kwamba wanapata pia passport. President no arũmanĩrĩirie icambũranĩria rĩake rĩrĩa rĩrerekeirio ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua akiuga akoretwo akĩgayania akenya na mĩthingi ya ũkabira na rĩu arenda kũgayania arĩa andĩke na arĩa matarĩ andĩke. Mara wanataka kutugawanya nani wa mlima, nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani ako na payslip, nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. National unity is very important. The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity. President ũrĩa ũthũrimĩte mĩhang'o ĩtiganĩte ya ũkũria kaunti-inĩ ya Mandera erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-inĩ ya Wajir mũthĩ wa rũciũ mbere ya kũhungura kaunti-inĩ cia Garissa na Isiolo. Wa Mandera watapata barabara, maji, stima. Tunakupongeza na tunakuunga mkono kwa sababu Mandera ni Kenya na lazima ipate haki yake kama sehemu moja ya Kenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.